makacoka makanyitana magathie ni ndirikanaga imwe he handu ndatwaritwo na haha Kitengera muciĩ wa mundu andu mabishofu na mapastor na andu prominent a biashara macamanagio tuko na ni ule watwarire ni bishop watwarire akinjira atiriri kuria turathire mundu akingiro gya kuingira no nginya ugure mucuba wa whisky na mucuba wa whisky uragura rindu akorwo withi wa 5,000 iyo ni miaka ta 7 ago we mucuba wa 5,000 then ni mucuba wena 10,000 thaici ni ndakigurire Hennessy to ndakire na tunyamu ngihura micuba 5 ya Hennessy nigetha njetikirio guthi kuingira na ndugathie na mukaguo uthie na njangiri nanyita riu ria ndaingirire kuu ri andu aria ndakorire kuu ni who is a bishop ma bishop who is who nanyita nanyita githuko kiu fio who is who ete ma bishop maria ngo aria me haha aria mengo ahuri a biashara aria ngo aini aria othe agikuyu ngo othe ndauga othe othe aria ngo twari na ukundu kuriku twari na ukundu ku nigwa githinjirwo mburi kogo maundu hau no riu ri uyu ni bishop we ku na njangiri nanyita na igirire ku na mucuba njohi ngithi go question maundu maingi to ndendire kumenya to nirona na kuria kiu jamba ni aingira na hau uguo ukageria gwikia ritho tondu kona ira ni jamba ira ui indaga rwimbo rwa kigoco kai mumunyeto nginya kiramo gigaikara uguo kona nginya kiramo giracomoka uguo kiinametie uguo ni uria kia mumunyo na kira mumunyo ni jamba na magego maikarite atia nanyita utocio kimakia muno ni ndatwire ko utwiria dipa wenjera niho ndacokie kuria rais ati ni kuri kiama kiu kia andu acio kihoyaga ngoma nanyita ni kiruta magongona na ni mathia Westland handu mathia gukoma na mermaids na gutwara mbeca na gutwara indo iria matwaraga nigetha makaheoka gacibu kana makaheoka mugeka ta gaka makahunjia nako kana makeka magathi events cia uini kugucia andu ukonaga mundu ucio araingira andu magokera magacangamuka gucangamuka na andu acio othe ri ni ahura umwe we uhura umwe ni mutwe ni mutwe kirea sexual relationship with ni asimu tu othe ni asimu tu ainia onaga ikuthi aingiri na hunjia onaga emega turi ni asimu tu no anyita Yes, ngatho cia mwanya muno mwiroreri tukunyite ugeni na tugucokerie ngatho ni uthiega na mbere na kurorera tabarira citu na nie ngohoyaga na giteo angikorwo urerorera video citu na ndurura subscribe gakoya subscribe na hinya notification bell nigetha tuki-upload video ugakorwo wi wa mbere na kwirorera nie ngeto Timo Castro na muthenya umuthi tugu urakiona ni mukoretwo mugitia apostle muno mukanjira turehere apostle gwiciria no gatere makiria ma mwaka miaka 3 tugetigana na era reva redio ujeta wa apostle andaya makoretwo makinjira turehere apostle tondu ni twaragia ndeto njega muno cia gwaka bururi spiritually na nginya physically na andu magakorwo magikenerera muno show ici na riu ngakorwo ndire na otherwise na nikiona nduri hingo ngige na otherwise kebira tiri ugikona kindu genuine na legit ono ngigete hari ugagithikuria ugakora kirio legit nojita otherwise ndi na uru akuthie mwathire ku no kumathana guku kire ndagire kindu kingi matho wendo ngiaga no tukiugaga ihinda ria Ngai ni riega ni ndi na uru ukwenda atia ndagwetha tondu ni uramenya ni andu aya manduma manjira riu thiu turirie ciuria iria turabatara kumenya tondu apostle ni atuheaga direction na riu thaici ni urakiona twerekerie horo wa ithurano na ni gukoretwo kwina ngucanio nyingi muno especially mwena wa Mount Kenya ukaigua hena project cia mundu na angi mararia uhoro wa ruriri na ngwiciria kuringana na muonere wakwa ni ta mumemerekia ni menyaga andu othe no wira maretha ni ingiaga wira reke twarie atiriri reke tutuke very neutral ni njui ni tuguikirio mahiga no tutuke neutral nigetha tondu rucio ni tugatuika vindicated
Uhoro wa thamaki wa Mount Kenya ri kana uhoro wa tongoria wa Mount Kenya ri so far uria njui kuma hingo ya Kenyatta kwambata kuma hingo ya Kimathi andu aria mari genuine ni mauma gwale mari githaka na Kimathi acio nio mahuranagira bururi uyu no kuma riria Kenyatta oire gitiri Kenyatta ndirikana ni etire mau ni murimu riria merire mauma githaka makirega akiuga mauma is a disease agicoka kira mauma moke magure migunda maumite githaka kimera moke magure migunda nigure ria maruagira na matie mauma githaka matie maguthukuma no amera magure migunda we mwenyewe akiamba agitahira migunda yothe ria miari minoru ugethia agithina gukwita Itaki agitahira migunda agithia Naikuru agitahira migunda agiuka ni guku Gatundu yuduna kuma riu haha nginya Mount Kirima Mbogo ni mugunda wa mundu umwe agicoka kira andu mekete magure migunda matiari na kiu nikio giokire gukoraga mundu gwitwo JM tondu JM nake ni ageragia kufaiti andu mathi matuke settled andu ni matuikire settled no ngarora settlement ya Mugikuyu ri yathire na Unyiri Kiambu na Murang'a mwanyita tadu ngithi Nyandarua igayukanite ta maita matatu kuri aria maumite Nyeri kuri aria maumite Kiambu kuri aria maumite kuri maumite Murang'a ugethi na kuri gwitu na Ikuru ri naguo niguo kuhiena ugethi kundu ta Njoro ni andu a Murang'a wathie Moro ni andu a Kiambu wathi kuri kuringana no watwaraga andu ni kihika kwari kihika wa Kimani kwari Kariuki Shotara kwari GG na kwari riu mundu gwitwo JM na ugithikiriria hingo mundu uri gwitwo Kung'u Karubari na keni marehire issue na kiu nikio kiamuragire tondu ni ndagukinya andu maragurithio migunda niki na migunda ni ritu you see kira politics ya Mount Kenya iranagwo ni kindu gitagwo deceit tondu iciariro iniri ni ohokire aya ni Anyiri aya ni Murang'a na ni Kiambu na ndoya mekirwo magikatia ugituka andu a Kiambu ugituka itikana kireke itigakireshania no anyita ni ndu icio ciera itigakireshania no ni ki ni nduthi cia muthamaki uguo uthamaki ndugaume Kiambu uthie Nyeri no anyita ucoke uke urore mundu gwitwo guku Murang'a ri Murang'a ni kuo thuna ya Mugikuyu na ni kuo Kiambi kia Mugikuyu na kuo Murang'a ri ni kwatwikire defeated tondu Murang'a ni yo mbegu ya Mugikuyu na ni yo mbegu ya uthamaki mbegu ni yo uthamaki ni yahunithirio na igitorio na kihotomithio riria mundu gwitwo Njiri angiatwikire ari president Mugikuyu Rejiko ri Kenyatta na wara wake agithie kuo akioya gite kia Rejiko Njiri akeneana gite wanyita gite kia mbere kia Murang'a gigithie tuikara turoka riu turoka hingo ya regime ya mundu gwitwo Moi na mundu gwitwo Matiba nake aroka arambiriria struggle ya liberation ya Kenya uthi orogo gwathi uguo ri riria Matiba mambiririe na mundu gwitwo Jaramogi na andu aria angi magithondeka kiama getagwo Ford all of a sudden Kibaki agicomoka no anyita Kibaki acomorirwo no arehirwo ni mbari ya Kenyatta Moi akifuta Kibaki akiuga ni arisaini ni uma no diari legit yari plan ya kumuruta aume gite nigetha athie nja atuke ni kurisaini arisaini ni arakario ni Moi na marakara maingi muno nikio ni arisaini ni uma nigetha athire Mombatha athi Mombatha mundu gwitwo Ngengi wa Muigai na Kung'u wa Muigai makimukora makimwira ruturenda rugame gite gia president akiuga acha ndangihota tondu ndari na mbeca makimwira ni mekumuhe mbeca na mamuhe office makimuhe mbeca na makimuhe office haria Bruce House iyo niyo formation ya DP ririkana tugiformu DP ri ni tuli na Ford na ni tuli na Matiba uria wagirwo kono ura spearhead na ugituka riu Gikuyu kia Nyeri gikigayo na Meru makigayo magituka Embu Gikuyu kia Meru kia Meru Embu na ndwa Gikuyu kia Nyeri na Kirinyaga somehow makigayo magituka ni maigira DP na Gikuyu gia kuma Kirinyaga part of it gucoka na guku Murang'a gucoka Kiambu na Rift Valley Gikuyu kiu giothe gigituka kia Matiba wanyita no ni kigatweka engineered have andu mathi magira Kibaki atauma wa kwenda kurugama
Aya. A force wa resign nigetha vote ya Mugikuyu igayukanio. Na hakire narrative ira trend tha ici abotige ndionire karungo akenda kumetune undu ungi but it is how it went then niguo irathii riu ni kwari locally ni kwari Matiba nio mambiriire ririkana Kibaki ugaga kurehe democracy Kenya ni ta kuoya kanyio teme mugumo no nyita ni Kibaki waugire uguo mwena wa Moi agicoka agitukania arakario ni Moi na agithia akirisaini agithie Mombatha akigirwo Mombatha ni bari yao ni bari ya Kenyatta ritucoke haria mau-ini migunda ikigayo ni bari yao ya Kenyatta ni bari ya Kenyatta ndenda gukurehe ti mundu ndirahura ndenda kurehe the reason Mugikuyu hiana nguri hiana the deceit uhinga no nyita tondu hatire kindu genuine haha ni uhinga mutheri wacoka guka Matiba ni oka ni ahurwo ni athi ni anyitwo ni akwirwo Mercury ni oja eventually ni akwa tondu ni wa Murang'a na hiyo niyo point Mugikuyu agire ni kwamba ku address wanyita ti ku address Ndindi Nyoro kana ku address any other person the original of deceit why has it been mundu wa Murang'a ni aturite ahurito na ajirie kuhurwo hingwa Dr. Rugard na Dr. Craft na Daramea na mundu gwetwo Norfolk acio nio mari itanga iria cianyitete guku na nio manyitire Murang'a makinyita Kiambu makinyita Rift Valley no ni mekite ka study kau ni uthio gatwerie ni uthio kaumburi muno tondu kau niko gagatuhe solution meka study ni mekire makimenya atiri thiini wa bururi uyu ri tondu gutiakire mihakari ni kuri ruriri ruhoi Ngai rwendete Ngai na ruri mitugo yao na ni mari Ngai munene na gugituika nigetha kunina andu aya kana gutukuhota kuingira bururi ucio ri ni kunina Ngai wa andu aya kumeherania na Ngai na kumahurithania na Ngai na kumenya kihumo kiao nigetha kihumo kiao kiharaganio are you getting so kihumo kia Mugikuyu nikio kiaitirwo maguta nikio giaitirwo uiro nikio giabocithirio nikio ukuona tuikarite ni ukuona mundu ni aumira agetwa gakunia nanyita no the other day muthenya ungi ureta na gakunia ri no uranyitanite na mundu ucio riu ucio muru ucio thukite riu muno ni uratutwarire kuo nanyita ni uratutwarire kundu kuriku ni uratutwarire kundu kuu na turetekania nake na turamurumirira na turaikara uria arenda na turauga niguo kwagiriire riu ninge ni mathie kuria ni marika deceit iria ninge ni yoka nona kamurita karia ka deceit ni ikioja aikioja au maja okatwira ni twatunyo keki no ndaratwira ni keki ya muthemba uriku ndaratwira ni keki atunyanirwo kana ni keki gitatunyanirwo tondu tutagia na conversation ya Mugikuyu Mount Kenya nwanyita niguo kugia more fragmentation na deceit no iguthii na mbere ririkana mundu gwetwo Uhuru maikaragite ni mena rutori na makiendana na kiwa yangu 10 yako 10 nwanyita matwarithia riu hari hakinya ya 10 yoyo ngiri uya withdraw abata na gukuruguru aturehera mburi etari ngirime ature no niyo muguthi kuruta nayo igongona nwanyita nikio turathire mwena uria tondu ni mburi eno etari ngirime tondu ruta igongona nwanyita deceit waigwa oka auga ndikwenda ndanatwira niki mwahitaniria acoka ririkana hingo ya Micoki okire akimunyitithia githimuranga makimunyitithia muthengi uguo makimwira atiri magitwira atiri mundu kwenda kwaria na Mugikuyu uyu niwe mariaragia nake wanyita ni muthengi anengerwo ni athuri a Gikuyu ndanacoka kuri athuri acio amacokerie muthengi wao macagure mundu ungi Mugikuyu ungitweka niwe uriaragia na andu ati gutwika atiriri Castro ri mwenda kindu giothe murenda wanyita muriaragia na Castro ndaneka uguo instead atugirira mburi etari ngirime namba 2 acoka atucokia mwena uyu wa githi ni raturutire githi uratwarire kwa Baruya ukona there is a deceit wanyita timehia maitu timehia ma mundu ndirenda ku blame anybody ni hari karurire ndakacera gathini wa Mugikuyu getagwo deceit rura riu ucoke wone rukuna kuria na ngeruko ine ithanwa agiatura
kirima na gatagati yes ni marakiri makauga atiriri for as long as time maturite masupportete west east ni east mwena uyu ungi nao ni marenda masupportete murauga atiriri tutire na mundu uyu namba 2 ti mundu ni mundu nona the deceit ndenda twarerie deceit tutakwenda kubagua tutakwenda korora ati unera go support kana udara support kana tutire one term na tutire two term haha tutire nwanyita twicirie tandu twicirie ta gikuyu tondu politics cia mugiko nigetha cigie deceit ri ciekerirwo kindu gitagwo emotional nwanyita kire twikite gikuyu ni gucaikwo tucaikagwo twikiragwo majira ta tha tugekirwo thari karekererio igathiururuka haria guthirira majira ri ningi gokegekirwo ringi twekiragwo marakara tatwekirwo marakara tuvutaga na marakara tutiarutire moi na hakiri citu twamurutire na marakara tutiraikata uhuru ria turaikatire uhuru na hakiri citu turamuikatire na marakara riu twe wani tamu na marakara tondu wake ni hari kabego ke haha getagwo deceit uhinga na maheni wenji no kuri nwanyita kaida-ini gaka ri mwaka wa hitire ndukorogo na muthutukanio wethagirira mundu ngari hetagwo niki ni mundu na muthoniwe nwanyita no umuthoni ndwagirwo guthi kwa thoni no ngari mwikwa ngari hetagwo ni mundu na muthoniwe kungikorwo ni Gachagua uarauga ni arenda unity ya Mount Kenya ri ndabatie kuhura mundu no mwe ndabatie kuhura ndende ndabatie kuhura kuria ndabatie kuhura ndura ndabatie kuhura mundu ungi ndabatie gwita mundu gakonia ngeri uria ungihota ciana ici ciothe ucirehe hamwe tondu ni watwika ithe ndindukire na muthegi tondu ni watwika na muthegi ri uria urungie niguo waranaga muthungi wako mari nduri power tondu mundu uyu gwitwo Ndindi ri ni mugikuyu ri na mundu gwitwo Ndura ni mugikuyu ri mundu gwitwo Kuria ni mugikuyu ri mundu gwitwo Mwangi na Ndiciothe ni agikuyu ri na mutire hamwe ri ndutumia athuri kiama handu ha guthi kurumia mundu ri ndutumia athuri kiama tondu ria wathi Murang'a kurumia Ndindi ri Ndindi kuri andu mamusapotaga kuri andu matangimutiga wanyita riria wamuhura wahura andu acio niko kwanjia kugia campaign mundu ni dictator wanyita wathie Nyeri kuhura ruku na kuhura andu aria angiri na kuhura mekriari andu acio ni mari andu mamumite thutha mundu ona ri muguruki ni ari mundu mumite thutha andu acio no wekatia no akiriti ka gap na ka gap kau niko karendo tho irendaga ka gap kau kagie nigetha ka gap kau ri kathecwo tarimbo karamio kware makenja kware uguo ri no nginya menje irima mathegethe irima nigetha mekire baruti nigetha ikiatia irima riu nirio mundu uyu ngiaracaria hagie na karima gathegethi nigetha mekire baruti nigetha maripue wanyita Gachagua ni ohige riu comparative politics athina cio Rift Valley athina cio Nyanza athina cio kuria kungi no Mount Kenya ri ni ithuĩ tutongoragia mutongoria mugikuyu ri no utongoragia ki ni ithuĩ twiyethagira purpose na purpose niki turabatara twende Kinyanjui turenda Kinyanjui tondu thaici niwe general no ungihota gutuhuranira uguo niguo mugikuya operataga gwakinya ni hingo turenda biashara ri tucaragia mu biashara gwakinya ni hindi turenda mundu wa kuhoya ri tucaragia muhoi nwanyita nikionaga he mundu wa Ngai wa bata arikia wira wake ni kubaca na giathia kaigwo thi na akariganirwo nake riria matifagire mucamo wake ureke twendaga mugikie kuma kuri matifari andu othe meherire mo matifa magithugwe Kibaki na Kibaki niwe wahuraga democracy no niwe wari the first beneficiary ya kiri ahuraga so at this time Gachagua kiri areka ni areka damage ukira ruto thiini wa rurire rwa mugikuyu yes as of now muthegi wake niguo uraria no dispute about that na muthuri anagia muthegi ni kuikara ikaraga thi ageta ciana ciothe agacikuma agacira we ni ureka koguo tuikare ithe tucire athuri agikuyu mekuo ndundu ya gikuyu ikuo athuri amatura nguru mekuo athuri a biashara mekuo athuri agogoni mekuo metwo andu acio othe atige gutwira gikuyu matua areke gikuyu gitue matua already ni gikuyu ni gituite matua niwe wina muthegi namba 2 riu arekereria andu na guku thutha aciana ici ciothe cicokanirio tondu tutikwenda kakura ona kamwe gathie kando
tikane ndacokia kiuria giaku wacokia wega muno gwiciria na gwiciria ino niyo wisdom iria mwirori aramitia nigetha korwo ki understand uria maundu marathi kirima-ini hihi Apostle he handu hakinyite ukona Gikuyu no gicoka no gikorwo ki hamwe tondu kuringana na uria kuragithie Agikuyu ni o mundu araria maundu make ungirora Mugikuyu wothe ri nginya Moses Kuria ri one term haya Moses Kuria one term no ndahunjairio ni Gachagua ahunjairio ni mathina make ona one term ti undu wa Gachagua one term ni undu wa mathina mari uraria already hari mutongoria muthamaki witu na muthamaki ucio ni thina uria turaria ni atucokaniriirio already kiria turabatara ni riri ni muriithi muriithi wa ng'ondu ici mundu ukuhota kumanage ng'ondu ici cirithike wega ateguthukania mundu utekurehe boundary ya Unyiri ya Umurang'a ya Ukiambu gucoke kugie athinjiri Ngai mathie haria mukuru-ini wa Nyagathanga kana mambate kirima-ini gia Kirinyaga marute igongona ririkana he rwimbo rwa mundu gwitwo Demethio auga gutangiumira thuri mathi mathinje ngoima morie niki rurire rwa Mugikuyu ni gikiririaga rurire rwa Mugikuyu kugie na rurire rwa kunyitithania Embu Gikuyu na Meru nigetha kabego gaka kahandirwo ka uhinga dead city ino ndiraria ri twambe tukorage tondu ni kaundu kehandire gagituika karoho gathamakaga thiini wa Mugikuyu tondu tariu ungirora complain nyingi ria ikoragwo ho ri ya Gachagua na Ruto ri yari personal ni kuhitania mahitanirie personally nwanyita no tondu ni twendete mundu witu ri we supported him blindly tutakumenya niki mahitanirie tondu korwo matiatunyanire kire matunyanagira na kuu thiini ri umuthi Gachagua angeigaga ki angiugaga two term tondu ni already ni promisetwo term yake icingi ciake o toria Ruto akwirireire hari Uhuru promisetwo two term so the best narrative iria twagirwo ni gukorwo nayo ri twina county cia Mugikuyu akuye county ta 20 riguo ke twina Naikuru twina Nyandarua twina Nyeri twina Kiambu twina Meru icio ciothe ungicitukanira ri they are about 20 county icio cingiruta thuri ri o county kurute ahuri biashara nguthi kuma Murang'a agongoni kuma Murang'a ahunjia kuma Murang'a youth kuma Murang'a gucoke gucario Nyeri Kiambu uguo kugie na giikaro kimwe andu maikare thi matue matua right now mundu rai na muthegi no ni Gachagua ni hatire dispute yake muthegi ucio ni Gachagua ikare haria Uhuru ikare haha tongoria othe ya Gikuyu maikare hau na andu the mari na undu utongoria thiini wao athinjiri atonyi andu megwitwo agongoni andu megwitwo athamaki aciothe muikare thi tutue itua ta Mugikuyu tuine rwimbo rutia ngiorio atia kana uri Mugikuyu tuine rwimbo ru tuthi wakorwo ni Murang'a tuthi wakorwo ni Nyeri o haria turithie kwaniriro na mugambo umwe na gutuike na mugambo umwe kaihwa na gaicukuru ati tukurumirira gacira gaka wanyita na gacira kau karumiriro ni mundu gwitwo MCA mundu gwitwo Kanjura mundu gwitwo MP mundu gwitwo governor othe a Gikuyu gucoke kugie ndundu ya gutua matua gutuike Nairobi turenda governor ng'ania uyu niwe tuguthura ciana atumia na athuri mahunjirio mero uyu niwe tuguthura gutikage na dispute it doesn't matter the political party gutikage na mundu kuga no nginya andu mabunje twa matwao maingire kiama-ini giki kugie mugambo wa Mugikuyu mugambo wa Mugikuyu ni mugambo wa Ngai njuria atiriri taringi kugayukana guku kwa Mugikuyu hihi ni selfishness tondu tari uguo twagweta ati mundu ungi niturona mundu ta Mudavadi na Wetangula o mundu ena kiama giake no makire thirikari-ini yothe na maumite mwena umwe hihi ni ithui ni tukoragwo twe selfish nikio gitumaga tugakorwo o mundu ni arenda ati ni ndirauga nona kabego karia ngwerire karia kahandio hingo ya mau mundu gwetwo Jomo kabego kau niko gaturiaga we are so selfish
we are so tutire hiko tuli twakorwo na agenda to agenda itu ikorogwo ya mbere yari Moi must go manyita iyo ni yari agenda Moi athiere ingo kwari ya mundu wetagwo Mwenje kwari ya Muite kwari ya mundu wetagwo Gatabaki kwari ya George Nyanja acio nio mauga Moi must go Moi athiere agenda yegekua tondu yuma must go magethira agenda itu thaicũ nĩ one term agenda nĩ one term timuhande mbembe timuhande mboco nĩ one term tarĩu tondũ wĩ wa one term rĩ wĩ wa one term nĩkĩ ndiye ona ndirĩ wa one term tuge ndĩ wa one term tutue Mũgĩkũyũ tondũ Mũgĩkũyũ wothe ũratuĩka nĩ one term tondũ wĩ wa one term rĩ wĩ wa one term nĩkĩ Ruto must go Ruto must go ehera rĩ mũgũcoka mwĩke atĩa tutire na economic agenda tondu ngirora kuria guothe athamaki marathiũrũrũka makiaragia rĩ marauga Kasongo must go Kasongo must go athi arabu tondu tutioparetaga na mind the problem ya Mũgĩkũyũ ndaoparetaga na meciria sober etagĩrĩra amakio arakario na nĩkũ etagwo whipping aikĩrwo majira rĩ majira marĩa ekĩrwo nĩ ma one term rĩ rĩu ngĩthiĩ handũ ũngĩhĩtia tondũ nĩguo tũrauga kũrĩ andũ maratorora harĩa makauga ta mangĩtũraga tondũ marauga tũgũtũma rĩu mekwenja kuga nĩ gũtũmwo tũtũmĩtwo ndũrĩa kĩrĩa tondũ ndarĩ na agenda mũndũ wothe ũraumĩra akaumĩra gũkũ barabara atĩ nĩ one term ndari agenda enayo ndari na rũciũ no ũngĩrora andũ ana gũkũ rũgũrũ tarĩu tarora tũrore Somalia maganaga maita maigana Meri mundu gwetwo Duale we thirikari-inĩ mundu gwetwo Junet Mohamed the opposition amakorwo me group imwe gukorwo ODM-inĩ na group imwe gukorwo UDA-inĩ yanyu yaria ithuĩ nĩ tũraria yanyu yaria ithuĩ tũkaria ũguo nĩguo maũparĩtaga they are one ũngĩrora hingo ciothe Junet Mohamed atetagĩra andũ akwao wathi kwa Duale atetagĩra andũ akwao no nĩ click keho kaũparĩtaga in one system the problem itũ nĩ ĩyo ya gũkorwo atĩrĩrĩ tũtirĩ mũbango tũtirĩ vision na tũtirĩ na rũciũ ithuĩ tũthiaga na kĩrĩa kĩraria mwĩthĩ ũrĩa ũrĩ irima ta ũrĩa irima nĩkĩ nĩ one term no ũngĩũrio one term ĩno rĩ yokĩire atĩa yahianĩkire atĩa ĩratũteithia atĩa economically rĩ ĩgũtũrehera kĩ tondũ nĩ tũrarĩ na Kibaki rĩ president turacoka turoya Uhuru aratuĩka president rĩ nĩ thaburia cigana cirongererekire gwaku tondũ nari na mũthamaki Mũgĩkũyũ nĩ wĩra mũigana ũracenjirie the thing we needed twendaga platform ya mũthamaki ũgũthondeka platform tũrute wĩra tondũ tũtirĩ andũ a handouts tũrĩ athũkũmi and the only hustler president ũrĩa njuga atĩ no wathiĩ no wagerire thĩinĩ wa ground na agĩcenjia mũtũrĩre nĩ Kibaki na kĩrĩa twĩkire kĩnene mũno nĩ gũtura barabara tondũ ũngĩrora bypass rĩ gũtiarĩ nyũmba gũtiarĩ biacara gũtiarĩ onakĩ athondeka barabara rĩ andũ magĩaka wathi kũrĩa OJ andũ magĩaka wathi na gũkũ Gĩkũyũ andũ magĩaka ĩyo nĩyo agenda tondũ Kibaki arĩ na economical platform ana economical policy ya gwaka bũrũri no rĩu ũngĩrora mũndũ gwĩtwo Uhuru rĩ Uhuru gũtirĩ barabara yake arakire nĩgwĩkĩrio mahiga hau ara implementire wĩra wa Kibaki nginya ũmũthĩ ũyũ ruto maũndũ marĩa araka nginya barabara ya Rironi railway gauge nĩ ku implement maũndũ ma Kibaki nginya affordable housing nginya ya Kibaki nĩ ku implement maũndũ ma Kibaki ũguo the only president tũrĩ twakorwo nake watũ ũngĩtũma tũngiuga atĩ bũrũri nĩ ũcenjetie nĩ Kibaki ayerĩ rĩ ayerĩ yangu 10 na yako 10 rĩ hatirĩ agenda gũtirĩ ũndũ mekire tondũ ũngĩthiĩ kũrĩa gũkũ gwĩtwo Gatũndũ rĩ nĩ gũkora andũ mararĩo nĩ ndutu na gũkoretwo na thamaki maita maigana erĩ so gũkorwo na president Mũgĩkũyũ rĩ gũtirehaga change thĩinĩ wa mũtũrĩre waku nĩ mindset yaku rĩ ũkoragwo ũkĩenda kĩ kuga one term kana kuga two term rĩ gũtirĩ impact kũrehaga thĩinĩ wa mũtũrĩre waku ũkũremain the same tũgokĩra tene tondũ tũgagĩũkĩra tene rĩ tũgokĩra tene tũgathure twatĩa Gachagua kana o ũrĩa tũgathiĩ rora rĩu nĩ twatũmwo rĩrĩ nĩ twatũmwo kwĩ Sifuna Sifuna araka gũtũrehera kĩ ta Mũgĩkũyũ rĩ
aroka guturehera ki ni twatumwo kwi mundu gwitwo Kalonzo ta mugikuyu aroka guturehera ki so it is total confusion gutagia riu na kindu gigwitwo tondu turi athomu na ni kuri ciana athomu ni kuri andu athomu ni twina ma CEO Equity na ari angi kuge na economic forum twambe to discuss atiriri agenda ya mugikuyu ri ni one term kana ni two term kana ni economy Nanyita we ni ndanyita twambe tuyuria atiriri guthi gwa Kasongo tondu ni aguthie ri ni njoi ni aguthie nanyita athie tuguko tugika atia uyu turekira ri ni kiego tuteithia nakio kana tukumagaria uyu aume tucoke haria ningi twaje one time riu tukaje mwakotana thira twaje one time tugutura tuinaga rwimbo rwa one time nanyita gutingihoteka tuture twumagaria twagotonyia haria tugacoka haria thutha kuga one time nanyita turanithia atiriri ciana twina ciana tuciarite umuthi Mount Kenya ni gumirwo ni njohi dawa cia kulevya na andu aria marendia dawa cia kulevya tondu njikite research na distribution ya dawa icio cia kulevya ciothe distributagwo ni Agikuyu nanyita nio maratwara Murang'a nio maratwara Kiambu na njohi ciothe iria ciroraga andu nanyita tondu njohi iria ithondekagwo ya guthi Central tiyo ithiaga Kakamega na tiyo ithiaga Githii ino ya Central ko methano ni dawa iria thambagia cuma niyo yekiragwo fundikana na mai tukaikurukirio na guku kianda niyo ukoraga Mwangi magathi kwa Karusi mekaga uguo ona mundu eka uguo ri ne kanuthu kata nanyita so before we get to that one time mwanake ure andu ya muroga mwina vote milioni cigana ona ri 70% ya vote icio ri ni mirebi nanyita 70% ya vote icio ri matingĩhota kwĩumiria ũngĩrora thĩinĩ wa Murang'a tuthie Murang'a nĩ tuko kwanyu tuthie Murang'a mĩgũnda-inĩ yothe ya macani ya kahũa ri ni amararuta wĩra ni Uganda na Baruya na Ithii nanyita imwe na ciothe cie mũng'etho cigikata atumia mena Uganda mucii nanyita nikio ronire kwagĩa na kĩrabu gĩretwo Murang'a Seal kĩrahũra Gor Mahia kĩramarumia kũmarumia tondu nĩ mũchanganyiko wake Mũganda na Mũgĩkũyũ no Gĩkũyũ nĩ hakiri Mũganda nĩ hinya rĩu bari njeruo ciĩkũrũkana haha rĩ cirahũrwo ngori ithano tondu wathiĩ thukuru rĩ gũtirĩ mwana wa Mũgĩkũyũ thaa ici thĩinĩ wa Murang'a ciana nyingĩ ciothe nĩ half caste ni Museveni nanyita na wewe ukura ati ndokiuga one term two term one term two term no nduri na ciana cira tondu riu uranjira one term ni ya Mũgĩkũyũ two term ni ya Mũkalenjin retiguo one term ino ya Mũgĩkũyũ ri wina Gĩkũyũ nduri na Gĩkũyũ wina half caste wina Jaruo half caste nona dakame nĩ gũcoka mwena ũyũ ũngĩ nĩ acoka mwena ũyũ ũngĩ tondu ithe ũrĩa uri kura rora ciana ici ri acionagia culture ya kwao acionagia mũtugo wa kwao nonyita tondu we nĩ ũtũraga kũrĩa kwa Karusi no kurenga ũrarenga harĩa no gũkatorakata nginya guhota kũndunga ndũngĩhota gũndunga tondu wĩ mũthiru one term ri iratuteithia na ki riria ciana citu ni ikuire two term ri igututeithia na ki no term ri igututeithia na ki the address we need to address we need to have a permanent solution tito turage na one term na two term tito turage na must go kana must not go ni tugie na ki etago an economical policy na a system policy ya ruriri toria wonaga muithiramu ni ari na kindu gitagwo Islamic agenda kana ni ri na nyamu itagwo Abuja declaration ni matuire matua guciarana o mundu ahikia atumia ana maciarane niguo ni mekete uguo macoke mathondeke organization itagwo Muslim Brotherhood muithiramu wothe hari mbeca ikagia thiini wa Muslim me account imwe ya Muslim Brotherhood makihingura bengi yao ni hari Islamic Bank mbeca ciao cikagio hau ciothe nigetha we wathi watwara ni birth certificate cia ciana ithano ri ukaneo Murangi uthio thukome o matire maundu maingi ni marihaga
ukero thi ugure nduka waka haha ugacoka kuga nduka ĩyo ri marendia milioni 10 macokaga makũnengera milioni 10 thi ugure nduka ĩyo tondũ nĩ mekũmĩandĩra value ĩthiĩ na mbere na matonge rĩu ngĩra tũnyũmba tũstore tũtũ tuothe twĩ gũkũ ri nĩ twao. It's an agenda, it's a plan they have. Nĩ mũbango mabangire ithuĩ turabanga kĩ tiga gũkũrana rĩ tiga gũcambania rĩ tiga kũrumania rĩ turabanga na atĩa ta rĩu voti cia Nyĩrĩ na voti cia Mũrang'a na Kiambu rĩ no citũmio gĩtuĩke president Meru mangĩgĩthiĩ na kũu rĩ na Embu mathiĩ na kũu rĩ ũmete ngati no ĩte arĩa angĩ ngati rĩ what does it help you? Gaka nĩ kahinda ka unity, gaka nĩ kahinda tũtongorio nĩ athuri nĩwanyita wetho athuri kĩama gĩa athuri gĩtongorie muthamaki mundu wothe uretwo muthamaki aikari othe mundu wothe uretwo njamba aikari othe mundu uretwo muhuri wa thogore aikari othe kugie na athuri mathuthurie mauge atiriri wunwe na muthigitha ici nĩ ng'ania no hote gutotoborera ruthingo rũrũ munengere atobore na gwandu aya angĩ othe muingi uyu wothe ri urehwo umubak nigetha tumomore ruthingo tondu it's about the agenda. Agenda nĩ kĩ? Agenda turamomora ruthingo, agenda nĩ kuna turauna kine gĩkĩ, agenda nĩ kumunya turamunya gĩndũ gĩkĩ kĩrafa nũ gĩtutongoria amunye tutirenda kumenya nĩ wa Nyĩrĩ kana nĩ wa Kiambu kana nĩ wa Mũrang'a kana nĩ wa kũrĩa kũngĩ na aya angĩ othe ri gutikagĩa mũndũ kũmenwo gutikagĩa mũndũ kũhũrwo tondu o mũndũ othe nĩ etheri wanyita ona mũndũ ũcio mũndũ gwetoka Gachagua rĩ no mũmathi no gwetha aretha arĩa angĩ nĩ gwetha aretha all of us nĩ gũcaria tũracaria na rĩu twambe tũtige mũkoroko twambe tuone atĩ bũrũri nĩ ũrabatara transition rũrĩrĩ nĩ rũrabatara transition tondu ta rĩu gwaku rĩ ndĩ na twana mũragia na tũragwo Njĩrĩkũ Gĩthwaĩri tondu we Mũgĩkũyũ waku icio ti Agĩkũyũ rĩu nona tũgĩkinya mĩaka ĩngĩ ĩrĩ rĩ kwa ikojeta gakonia mwana gani gakonia gakonia ni nini yes thaa ici rĩ hena narrative irathi na mbere ni ndrona kiria tu video tu trend kuria TikTok ukona mundu ni yoka auga angalie kwa Gĩkũyũ Ushago makoya bara njega uria guthondeketwo na thaa ici hena agenda yo ikire ya kugayukania Mũgĩkũyũ nigetha tuhurunjane tukorwo twi ugwati-inĩ wa rĩrĩ ta rĩngĩ tuge thirikari ĩno tũraingĩra ya 2027 tukorwo tutigakorwo thirikari-inĩ ta Mũgĩkũyũ hihi nĩ impact ĩrĩkũ igakorwo harĩ Mũgĩkũyũ kuona rĩu gwĩciria nĩ ta almost me successful no twĩkire rĩu ũguo ũratũtara twĩũnganie ta nyũmba ya Mũgĩkũyũ tumenye hihi nĩ ha tũratĩra njĩra nĩ ha tũreka atĩa hihi Mũgĩkũyũ rĩ nĩ ũgwati ũrĩkũ ũkũmũkora rĩrĩa ta rĩngĩ ona mũtongoria tuge wa bũrũri ya kuona andũ acio nĩ mandiganĩirie ndiramatara kuya kuhianeka nĩ atiriri barabara ona ũgĩthiĩ Baringo ciĩkwo cina rami na no nyende kuoya barabara ĩmwe ya Baringo na ndĩmĩ market nĩ tuĩke Baringo ng'ima ĩna rami tondũ ũgĩthiĩ gũkũ Mũrang'a nĩ kũrĩ bara cia tĩri although yes nĩ gũgĩthondeketwo na gũtithondeketwo mũno nĩ thirikari gũthondeketwo nĩ NGCDF mbeca cia CDF ta rĩu ũngĩkĩrora gũkũ kwa Ndĩndĩ Nyoro rĩ mathukuru macio mothe athondekete tondu ena initiative na ena plan na agaka mathukuru ti mathukuru maingĩ no nĩ oĩ market makonekana tarĩ maingĩ no anyita tondu nako kũrĩa kũngĩ kwa MP wa Gatangari kana kwa MP wa Kĩgumo-inĩ rĩ ndoĩ market ũrĩa ũya ya market no anyita idipendaga na how do you market yourself ta rĩu kũrĩ YouTube yaku rĩ harĩ ũrĩa ũmĩmarketaga nĩgetha ĩgĩe na following no kona harĩ andũ mamĩthikagĩrĩria na harĩ andũ makumaga thutha thina munene wa rũrĩrĩ rwitũ rĩ na Mũgĩkũyũ no toguo ndauga atĩ agenda ya gũtuĩka atĩ no twathane na ihenya ndiramĩona ndiramĩona tutigwathana ndikuona tũgĩathana na ihenya tondũ rĩu rĩ ona ithuĩ nĩ twemenire nĩ twenyaraire tondũ nĩ kũrĩkana hingo ya Uhuru ithuĩ nĩ twendire Uhuru niĩ ndarĩ ũmwe wa andũ arĩa menire Uhuru ndũgetĩkĩre tondũ nĩ twarehete Mũdavadi na niĩ nĩ ũmwe wa arĩa mahetwo mbeca mathi mathondeke kĩama kĩa Mũdavadi gĩtagwo UDF niĩ nĩ ũmwe wa arĩa maregistririe kĩama kĩu na kũrikurutia andũ a kĩama kĩu nĩgetha Kĩbaki mendaga Kĩbaki na Wanjui na arĩa angĩ na materekereri mendaga mũndũ gwĩtwo Mũdavadi oe gĩtĩ kĩa president nĩgetha agatetera Uhuru mathiĩ ICC no rĩu twaikara thĩ rĩ twathukia mũndũ gwĩtwo Mũdavadi tũkĩona nĩ kĩguoya na ndarĩ na principle tukĩrana atĩrĩrĩ
reke tucagure yai manyitagwo mari president manyita na matuika president ri aria ni mekuremwo kunyita mundu uyo na tukira Uhuru nduketikire maundu ma Kibaki ndugama tugucagure uri na cira tondu wina apiru na ni ugwitikirio ni high court nanyita na makikirugama na arugama ri cira wao ni ndu akigwire tondu uguo niguo kwari kwagiriire koguo twekire as a community tondu community niyo tuonaga twahuragwo niki Uhuru akiusagwo ni finance mungiki tondu mungiki naguo ni wa teithirie ruriri tondu ku protect ruriri riu niho ruriri naruo rokire kiuga atiri andu aya mara akiuso ni undu wa kwenda gututeithia ruriri rukinyitana na tugitwarithia na Uhuru agituika president tungicoka riu haha turiri turerwo atiriri economy ya Mugikuyu ni thuku muno ni mundu ni yete mbeca citu tariu nguria kiuria kimwe na ni njui hau ni gwikirio mahiga ni mbeca cigana cia kwiyete Kasongo wathi akaunti-ini yaku ri ni mbeca cigana ciaku cicomoretwo hau atire ni ki kiyeto atire na ni ki uraugira one time tukauga huyo mwizi akaunti-ini yaku ri ni ki kiyeto atire ugo nduri na gitumi kia one time riu reke tucoke turi wind back ndu ciothe cia Gikuyu macokanirire mathondeke agenda na policy tondu Gikuyu twina wathomu twina Professor Kagwanja twina mundu gweto andu aingi ma professor ma CEO ma mafengi madagitari manene andu mangikara thi mathondeke policy ya Mugikuyu nanyita tutigene tuhere kwa one term na tuhere kwa two term na tuhere kwa must go nanyita tuthondeke policy mathukuru ma policy mathukuru ma Mugikuyu with the policy ya Mugikuyu biashara cia Mugikuyu na policy maundu institutions ciothe cia Mugikuyu na policy twambe tuthondeke tusekiwe interest ya Mugikuyu uguo twiragwo twi akabira ri tutuike guo tondu niiti ni nderete Ngai ya nyumba ndi Mugikuyu bagwo ni kure tribalist uria munene piu thiini wa thiri ni Ngai ni undu wa kunyumba ndi Mugikuyu na ari na gitumi kunyumba ndi Mugikuyu na ndiahoete permission ukagutuika Mugikuyu kindu kiu ni wagire kumenya na ndi Mugikuyu karinga nginya kurua nduite ndi Mugikuyu riu ri tuthondeke tutuike tribal Israeli turagio ni gukorwo tribal nanyita te kwenda kwiganithia ati wetha wonu we mwega wonu we mwega ndurario acia nanyita tutige kwiganithia ati tuoneke ati tutire tribal na twi tribal gutire andu tribal thiini wa thino ta Gikuyu yaka mwene ga kwiyenda ni guthondekwo policy which is there ni uthondekeke na ihenya muno athuri akiama athuri akire kungi andu othe makanitha macokanire hamwe tuthondeke andu yathondekwo policy ri tuthie kandu he gwitwo ki igura tuthie Nyeri kana gwetagwo ate Nyeri kionja kia Nyeri gitagwo ate ikimire tabo oria gitwo kana tuthie Meru kana tuthie haria mangienda tuthie tutheke kindu gitagwo declaration teria ikagwo ni Maathai haria Suswa Suswa mete ma ukapi wothe wetanaga Suswa makameke decision yemwe kuma hau mena mithegi magikaga uguo iyo yetagwo cultural no itwetagwo tribal tuthira tribal tuthio tribal na mithegi to mundurume wothe athina muthegi ronye gogo kwaruto mundurume ari na muthegi ku makendia mwari bakeinaga kiundu kiu kiao iyo ti tribal no irari culture na ithuĩ tuthio na twetwo tribal ri tuthie Murang'a Ihura kana King'ong'o haria tuguthie haria he kiwanja kinene andu othe tururungane to make a policy ino ni agenda ya Mugikuyu egie kurima egie migunda egie mabiashara egie githomo gia ciana to ni twagirwo gucenjia nginya githomo gia ciana ciana cirarutwo ki
tondu tariu nie ndirona riu ha mwana wa mucaina akirutwo gutuma nguo ena miaka 3 mwana wa guku tumubundithagia uria egukoga guku akinyua bangi na kumwariria githungu tukona tumemeki ale ciana ciakwa ciraria githungu nonsense hure tuhande ciana technology tuhande ciana ici technology ati mwana gikura kuma thine kwamba toguo ri areka project akuririo na hau karaini kau athondeke atwarithiririo karaini kau wakorwo ni macani macokio na marimirwo na mathondeko wega wakorwo ni kahua gacokio na karimirwo na gacokio wega wakorwo ni biashara citu tumekishwa o tore sumari mathiaga muthenya ngidare Gwanju ndathiete Gwanju kugura tumacini twa kuhunjia nyamu yo ngima turaragia gikuyu ndege ngima turaragia gikuyu haria thutha harari na sumari gana eri no ndege ngima turaragia gikuyu nginya mwira bidi kamucaini urare ng'ong'ong'o arenda gakwaria gikuyu to turaragia gikuyu na ithuothe turathire kugura ithuothe turaikurukire Gwanju turaikuruka gikomba ya Gwanju musumari tukicuka hage kiwanja-ini tukiuma ri turakorire terio ni Range Rover 3 na fikifiki mbere maratwarwo mukawa wa 7 star tondu marathire marahinga factory becire marakuite ni cia kuhinga factory matuthondekerwo indo ciao macioke ni andu eri marehokeirwo nio maragirite mathi factory ri ndathi mweno ri factory ri ithondekagwo na ciringi 50 nwanyita no ngimikora gikomba ri ukumigura na ciringi 200 riu ithuĩ turathire gikomba gia kuu kugura thimu ya ciringi 200 no musumari arathire kugura thimu na ciringi 50 eguka gukwa mendi na ciringi 100 we yaku no nginya wongerere faida we miko mendi magana 3 nwanyita no na kaurimu kau tondu aria me policy me mubango na ni mere mwehokano tucoke ithuĩ tugie na policy twina bengi citu twina Equity twina Family twina mabengi maya mothe ni maitu nwanyita tuthondeke an economical plan nigetha ciana ciothe ri kimwana giakorwo gikinyua ni muciari o wothe agakianura bara akiroretie na ki na mucii na gikero mwana ndanyuaga njohi nginya kinye miaka eno na anyuaga njohi tondu ni ri gitumi nwanyita uguo niguo tungihota kugarura the economical plan tutigane na politics tutaithetie tukoretwo na Njomo ni gutunina tuninire Njomo no tumite maundu maya thina uyu twina guo wothe ni wa Njomo ni wa andu wa deceit tondu colonial distributed wealth kuri andu wega utingire na kamundu kararira tungire sawa bana tutingenda agite ithe ni tungiranaga no ndunguga Sifuna ikira Sifuna hau akainaga rwimbo rwitu no riu turainio gicande akina gicande na ithu no gicande turainio to tutire na policy the first thing first the policy tuko manage uguo na niguo gikuyu ki wiru gwiciria andu aria marianaga muno ni agikuyu gikuyu gitire wiru ni nyumba ta 5 cigikuyu-ini citutwarithiriria mathina-ini macio nyumba ta 5 tu nyumba ciagirwo ni kuhihinywo ciikirwo handu kanyungu-ini ciaragirie ciika nyungu-ini we can deal with those nyungos tariu ngerera muno ri gikuyu kiavutagira Ruto tondu ni maugaga ni meheria dynasty ni mweneo turaria uhoro wayo mundu wanirwo muthegi ni andu aria angi no endari etikira gucokia muthegi ndari ona mundu ungi mugikuyu ungirugama ndari ona mundu ungi mugikuyu ungituika president kiundu kiu onaga no nyumba yao na no directire riu na guku kwe mburi tari ngirime we otoria hau mutungatiri ngiciria turithiaga na mbere na kurehe ndereti ici na angikorwo wina kiuria giothe ukwandika hau comment section nigetha twacemania na Apostle ringi tugukorwo tugicokia ciuria ciaku ndauga uhoro wa wiru ni undu wa riri agikuyu ni tuonaga taringi tuge mundu mugikuyu ni atonga ni twamwe ena thina tukona ni atonga ugakinya ukaigwa mundu ucio ni ahoyaga ngoma mundu ucio ndiwe ndekaga mundu ucio ndiwe ni wagweta uhoro wa aithiramu na kuikia atumia ana no mugikuyu anginyitha kindu ongerere mutumia ni bara tariu nie ni njaragia uhoro wa ndi twana tuingi ndi twana 28 28 na atumia
mutu atumia rino mena ciana ithatũ cikaukange kamwe kamwe unjiragwo ndi mumaraya no ndiri ndahura na mundu mumaraya tondu guciara twaciarire wanyita mucio ranjira ndi mumaraya tutie twahura mumaraya nake tondu mutumia tutiathire nake mumaraya ni kuigwe nda kuigwa wega na gukenerera tunda makwa maria menamo no ni ngiro ndiki ndi njangiri na ngero ndi angaki na twaciara mwana uri ndahianire thura yaku ahianire thura yakwa hatiri kindu witagio no tondu nie ni ndakeni ni raha yakwa yari hau ri ukenda gwenda gukobia raha yakwa tondu we became subject to duplication of mind ukenda kwaga gwiciria meciria maku ukenda gwiciria meciria otoguraire uraruta ciana ciaku cimenye githungu handu hacimenye identity kira twambire kwehererio ni a Dr. Lugard na andu acia Norfolk na Daramea mambire gutwehereria kindu getagwo identity. The moment you don't have your identity you are to hopeless na useless ura tukikite ti wiru turi we are hopeless twi hollow twi kimugrebe gitari kindu thiini no kunegena tunegenaga uria twina tyranny of numbers uria twina kina na riu turaikurukirio njohi na guku no mutingiona na athondekia njohi iyo ri ni agikuyu nio mahetwo license nigetha maikurukie nako matware na guku kungu warora ta ici taru ngithie ndandora gutiraga kuragwo mwanake anake o mwanake kindu in 2 days gutiraga anake tatano moragitwo either gucinwo kana rithathi ungithia haraka iyo ni gukora tugarire ci hau rucine ni takambasa ya ciana cigithi guthikwo 25 22 23 mudurona agenda ithondeketwo ya maga kuragwo ni njohi makoragwo ni rithathi wanyita maga kuragwo ni njohi makoragwo ni rithathi aciari murangari nio mathikane nio marathikana nio marakua ithanduku ria ciana ciao wanyita uguo mbego ino ya iguru ni tigetwo no ino ingi yothe ni kuninwo rainino uri ona tyranny of numbers ugacoka gwaikurukia andu maroka kuruta wira kuu makamuciarira muri ona tyranny of numbers njira igikinya miaka ingi 10 ri mugakora tyranny of numbers mutigakoro wa mbere na wina ri urenda guthie ki murimo uthi kuruta wira wathi kuruta wira murimo ndiroka wi mugikuyu uroka wi muthungu ugoka gukwa Kilimani ugakombora kanyamu getagwo ka BNB ugakombora kanyumba hau ukahurira muciari kuma Murang'a ukia gukore hau tondu kwanyu ni kuri na insecurity kuri okoreire atumia na maguturire matongo tututu magicanga pesa ciao nigetha one tigiti wa guthie ruraya ni matweka insecurity wanyita the brainwashing to brainwashirwo na tugikorwo twi vague na hollow nocio ni gwethe na ritu. Number 2 ni undu wa kwiyaga ri ungirora ciana nyingi cia gikun cia rumeri nicio iturite mithira true wanyita tondu inieri ni ndorire taru ciana icio ciothe jiarite ri di uthoni cikoragwo gwakwa no mahinda maingi cikoragwo na nyina uguo mahinda maingi cionaga nyina na riu nyina ni magina agikira midira agituma miraini akihaka manyamo mangi maihuragia nigetha maihurie migotha guku makayikihaka nyamu icio ciothe no nyita mwana ucio akuraga akionaga nyina uguo the moment mwana ucio akura akionaga nyina behavior na character yake icokaga kuri nyina nikio arenda gutonyana tondu kiu nokio angihota ku identify nakio nikio arenda gukida njuire tondu kiu nokio angihota ku identify nakio tondu we nawe Castro uturaga haria mungetho nikukata nduri time ya mwana nduri time ya muci waku nduri time ya kire kiagirio ni gukorwo gika. Number 3 marikia gutonya nyamu icio ciothe ri another group ya andu maretwo celebrities niramaigua andu maretwo celebrity ni agiaritwa na ni aragiaritwa magacoka makanyitana ni arikana kesi ya Mutara magacoka makanyitana magathie ni ndirikanaga imwe he handu ndatwaritwo na haha Kitengera muciĩ wa mundu andu mabishofu na mapastor na andu prominent a biashara macamanagio utuku na ni ule watwarire ni bishop watwarire akinjira atiriri kuria turathire mundu akingiro gya kuingira no nginya ugure mucuba wa whisky na mucuba wa whisky uragura ri ndugakorwo withi wa 5,000 iyo ni miaka ta
teta 7 ago we mushufa ngiri 5 then ni mushi ena ngiri 10 thaa ici ni ndakigurire Hennessy to ndakiri na tunyamu ngigura mishufa 5 ya Hennessy nigetha njetikirio guthi kuingira na ndugathie na mukaguo uthie na njangiri nwanyita riu ria ndaingirire kuu ri andu aria ndakorire kuu ni who is a bishop ma bishop who is who nwanyita nwanyita githuko kiu fio who is who ete ma bishop maria ngo aria me haha aria mengo ahuri a biashara aria ngo aini aria othe agikuyu ngo othe ndauga othe othe aria ngo twari na ukundu kuriku twari na ukundu ku nigwa githejirwo mburi kogo maundu hau no riu ri uyu ni bishop we ku na njangiri nanyita na igirire ku na mushuva njohi ngithi go question da question maundu maingi to ndendire kumenya to nirona na kuria ki jamba ni aigira na hau uguo ukageria gwikia ritho tondu njangiri ni ndathire nayo ri ndoire ti njangiri ni mutumia muthigari murata wakwa ngimwira kuwe kamera na kuwe indo ciothe cia guthiko twathi gutwiria tumenya niki girathi na mbere haha ni ndacuthiriirie ngiona karumu kau kangiri konera ni njamba oi eno ni njamba oi ni mamu munyana njamba igire oi muyo ni muini uyu ni bishop ni maga no ni twahingi ni ndambite kuhingiririo tondu bishop uria wandwarire ni ambire gutwarwo keheri-ini wareheo niki nwanyita ukuregete kuga niki ni urarehe nigetha twambe tumwike vetting nwanyita of course ni thamiri ciao ni ciamerire ndinathi kuu na wega na ndavika muthia ni ndaikatirwo ndatwitwarithio uguo gitwarithio ngiona ni ndero nyume ni tugugwita ngicoka ngimauma thutha ringi kiunjanja mari na mathite na gwiteithie na hau handu na gwiteithie kwa mundu ngitwathiite ngiona the same no kona ira ni njamba iria ui indaga rwimbo rwa kigoco kai mumunyeto nginya kiramo gigaikara uguo kona nginya kiramo giracomoka uguo kiinametie uguo ni uria kia mumunyo na kira mumunyo ni njamba na magego maikarite atia nanyita utocio kimakia muno ni ndatwire kuutwiria dipa wenjera niho ndacokie kurealize ati ni kuri kiama kiu kia andu acio kihoyaga ngoma nanyita ni kirutaga magongona na ni mathiaga Westland handu mathiaga gukoma na mermaids na gutwara mbeca na gutwara indo iria matwaraga nigetha makaheoka gacibu kana makaheoka mugekata gaka makahunjia nako kana magathi events cia uini kugucia andu ukonaga mundu ucio araingira andu magokira magacangamuka gucangamuka na andu acio othe ri ni ahura umwe we uhura umwe ni mutwe ni mutwe kiria sexual relationship with ni asimu tu othe ni asimu tu ainia onaga ikuthi aingiri na hunjia onaga emega turi ni asimu tu no anyita na kwe kahinda karariho miaka ta iri uguo miaka na iguo ri haria hunjia marokaniriire mabishop marokaniriire muno magokanira magaikania iguru tondu umwe no urari chairman wa simu tu no ni araremirwo ku deliver o simu tu ku deliver andu aingi maigire kwa simu tu riu guratwika ungi uyu ni Chibukisi no ahote kuingirania simu tu arawi aratunywo giti kiratwarirwo uyu ungi giti na anyita story yo riu gakurubu kau keho na nikio rona mwandu taya rona andu kuigwa ni guokaniriro uyu ni akua uyu ni ekatia uyu ni athie uyu ni maundu marona social media ini magigi maingi mangi maragio ni mutumia wa na guku ruraya Shiro wa Auckland ndio etagwo Shiro wa Auckland ndio retagwo ni ndimuigua na ni aragia muno na akauga maundu macio muno ni tari wakuo akiuma ndungihota kumenya tondu ni akorogwe na to facts tuingi na tondu ni nditoe ndiendaga gutindanirira but the whole thing kwina cultism thiini wa ma celebrity no nyita na thiini wa mabishop na mapasta na thiini wa ahuria biashara uhuri muingi wa biashara uhuri uraigwa mundu arahura biashara kuhura biashara hena kindu giretwo energy collections wanyita energy kugania energy kucokanĩrĩria andũ kumagania energy ciao na gwĩka biashara na magongona ma ngũkũ ma mbũri magongona make magongona ma nduma wanyita kũgia ngumo na magongona ma nduma
ona andu mararuta riu family ciao ni ukoririkana the first day twacamanirie nawe he kairitu twekerire video speaker ine karia kaneanaga ithe karia kauga kabaithe tondu mami wao ni amateithagia ithe no tamateithagia no aririkana kaundu kona gagetrend muno gathire kindu 1.5 million the same thing iko tukwambia barageria ekuo politicians shakahora inaonaga shakahora na kuria kungi maundu maria wonaga guko makihieneka kuri ma politicians mathiaga guthikwo magaikara kaburi ni thiko ithatu agathikwo nginya haha tondu ni power racaria kuri mathiaga makaria nyoka makarithio nyoka kuri mathiaga makarutithio magongona magukoma nginya na andu ao magukoma na ciana ciao magukoma na andu aria angi magukoma nawe kuri mathiaga na guku Nigeria kugira ithito icio ugakoma na nyamu ciretwo cietagwo araika ukaigwa ni wakomo nacio nigetha ukio ina power nigetha wokogeka mukadeliver uhoro wa cultism muno kwaja celebrities ni agikuyu ni munene muno makiria out of 10 out of 10 anana mekuo guy na riri taugo ukugite horo wa mugikuyu why mugikuyu tigi guthira turathi ni tukwaritie horo wa thuna bururi uyu ri Kenya is not a country is a story Kenya is not a country is a story Kenya ni go bururi uria Ngai amurire mugunda wa Eden ri ukorwo kuma Kenya nginya South Africa uria turuganura tunaga kwa Biblia kuma Ethiopia kuruka uguo kego ka facts kamwe tondu ni njui hau no aje ndona no athigia maguru tondu no aje kuona ndina wana hatiri na thina ni ukuona ndina watano riu ri ciana cia Israeli ri ciari cia kutuwetwo cigatwaro ukomboku Egypt Africa South Africa kana North Africa kuringana na mafu yaku na Korea North Africa so ni kwa pyramid ile ni kwa Musa mari ni kwa mafarao mari uguo ri tutoke tondu arafu matiari kuo kwari na andu airu uguo andu aria mari Egyptian ni ha kuringana nawe tuete andu airu ni African Sudanese ni Sudanese pyramid iria nyingi piore ikoragwo Egypt cikoragwo Sudan Khartoum Sudan wari bururi wa mundu muiru na niguo we Biblia-ini nanyita niguo we Biblia-ini director akatadehera Biblia handu haria thi nguru ina kaba ya gre ya kaki iria mafuku maria maingi biu Sudanese nio mari mafarao nio manyitete ciana cia Israeli megwate wanyita iyo ne unyite that as a fact oige kado todo na Sudan yari along River Nile ni kule River Nile kuligana nawe yumete Lake Victoria ekabata ginya rugongo yabata ginya rugongo ri ukuni ko ciana cia Israeli cianyite tondu mari maga along River Nile niho Isaac riria thia kuma athie Egypt endaga guthi kurima akiro ne Ngai acoke athie ai ne guthi kurima no anyita tondu go kwari na ngaragu Egyptians makiuma Israelites makiuma na kure mokire ni undu wa ngaragu yanda tondu go kwari na irio no kuria kwa gutiari na irio moka magiceto guku ugikinya hindi yao ya kuma nanyita Musa rwatiriri athinje kagondu ka mieri 3 o muci uthinje kagondu ka mieri igana 3 macoke thakame yo ri mahake mirango-ini tondu ni guroka uru kwari mari kuhingo yo mari Egypt niko kwa hakiro mirango miko niko kwenda Mount Sinai nginya muthi ekuo Egypt iyo yari Sudan yothe Mount Sinai mahaka mirango yori makiro maikuruke magiuka kuruto urugi kwa makirete maikuruke tieyo maikuruke wanyita nitage kuyo gyakwa makiro maikuruke kirima gya Zayuni riu twe North Africa we North Africa gwikuruka nako nego kama bururi maya mena gukuthi uguo maikurukie na mwena wa Kenya magikuruka na mwena wa Tanzania maikurukie south gwikuruka ni guthie south nanyita magithie kirima-ini gya Zayuni kirima keke ke etagwate pillars nyingi
Nanyita uguo niguo ikuruga matikombata mabatire mathire south of Sinai kana south of Mediterranean uguo Mount Zion yeko Mount Zion maikurukire na kianda Mount Zion Mount Zion yeko na kuria north na kuria iguru maikurukire na kianda Sinai erugongo rwa Zion magikuruka maikurukire nako na guku Kenya umokire kirima gya Kirinyaga kiu nikyo Mount Zion wanyita kuu nikuo mokire magiceto uguo Muisiraeli no Muisiraeli no koguo matiathire Israel ni guikuruka maikurukire Sinai magithi Mount Zion uguo mugikuyu nwe andu aya maikurukite Bantu metagwo Bantu nio mari Israelites na nio Israeli nginya umuthi uyu na kirima gya Kirinyaga nikyo gitagwo Zion guikuruke na nio gitagwo the Garden of Eden ikurukite nginya South Africa iyo ni fact 1 to fact 2 mahindi maria makuru piu ma mundu maria moneka thi no limonekire ku kotadite thukuru mundu die kire history nigwa kindu gitagwo Old Voi Gorge mwathomire niko kwanekire the oldest skull of a human being iyo ni science nayo ni history na monekire ku Lake Victoria Lake Turkana niko mahindi maria makuru piu monekaka maria makuru ma mundu urenda kunjira mahindi mombukire kuma Israeli makiure hona ruhuho makireho nginya Turkana Nwanyita Biblia ino ikatwira atiriri ati mugunda wa Eden wari gatagati gathi nitugo twathomithire ukorwo gatagati gake gathi mwena wa east mwena wake wa east yathi east yathi iko onogiro east yathi ni East Africa mwena Africa Eastern Africa niyo east of the world gatagati gathi niki gituma tuone gireha gatagati gathi niki gireha gatagati gathi Equator korwo gatagati gathi ikiranitie Kenya haria Mount Kenya na nyuki uguo nwanyita hau niho gatagati gathi na Garden of Eden yari gatagati gathi mwena wa the east nwanyita gatagati gathi uguo mugunda wa Eden wariku Kenya Pero ndiye kana wewe waneciria facts icio ndenda icio ni facts cia uhuthira tu hakiri ciaku uthi weke calculation wone ni twa deceive na nikyo gukurehage gitumi gia Kenya na gitumi kia Mugikuyu ri niwe wari na Ngai nwanyita akireho Murang'a hau akoragwo mukuru wa Nyagathanga tondu ari na Ngai na ari mundu uria Ngai atrustete fiu kumania na hau niwe andu aya angi othe mathiite majaminatete riu thuna ya uthamaki wa Mugikuyu niyo yatwiririo ni mundu witagwo Daramea mundu witagwo Lugard mundu witagwo Norfolk mundu witagwo hari mathugu mari atandatu aria mekire research makidiscover kwi ruriri ruturaga rutebebanagia kuma kihumo kiao andu mendete Ngai na metigirite Ngai wao nwanyita ruriri ru maki identify ruriri ru nikyo mokire na ku make sure ruriri ruru rutikana rugama ringi matitindanagira na mundu gwitwo wa Nyeri na mundu gwitwo wa Kiambu niki tondu Mugikuyu original ni Mugikuyu wa Murang'a nwanyita Nyeri ri ti kwa Gikuyu ona ruria othe menyire ti Gikuyu ni Thamburu nwanyita na kio Gikuyu giki kihamu Kiambu ri ni Purko ni mathai ma Purko nwanyita nikio wathie Nyeri ri matire maritwa mandu me maritwa ma nyamu kwi wa ngoru kwi wa ng'ombe wa njau wa mbogo ngari wa ngari nwanyita na maritwa ma Nyeri mothe ti maritwa ma Ugikuyu
Aiya. Uthaya ri makira tondu makirire kuma Mukurwe-ini wa Nyagathanga ri magioka kuhurukirira haria Mukurwe-ini wa Nyagathanga hari muti wetagwo Mukurwe mokire kuhurukirira Mukurwe-ini. Mukurwe-ini ni muti wariho utoria mari naguo magikora muti wetagwo Mukurwe nikio gwetagwo Mukurwe-ini. Nwanyita Mukurwe-ini itanagio na muti wa Mukurwe. Nwanyita hau niho mathire kuhurukirira mahurukira hau macemania resistance ya Maathai aria mari kuria mwena wa Uthaya mwena wa Tetu na mwena wa Karatina. Mwena wa Uthaya Mumathai uria wari kuu ta chief paramount wa area ori etagwo Ole Sayan na niho ritwa Uthaya riumite. Aiya. Nwanyita uria wari mwena wa Tetu etagwo Ole Tetu nikio ritwa Tetu ri na kuu. Wathi mwena wa Karatina ari Ole Katerina nikio ritwa Katarina rikoragwo ku. Area yothe yari ya Thamburu nikio no kiona Gachagua ri ithere auga etagwo atia Leliani. Leliani ri itinde kana ni guka wao I think ni guka wao Leliani ri toria ge Thamburu no ya bicio icio ni Thamburu no nyita icio ni Thamburu tucoke riu na guku Kiambu Kiambu ni gukora Nyokabi kudungikaigwa kwagenia Nyokabi umenya na Nyoriani nao na ni Agikuyu icio ni Okabi na uri Masenge kana Mathenge riu ni icio ni Okabi na me Kiambu ni Maathai ma mwena uyu wa Kajiado na Naroko na nikionaga nginya Uhuru shosho wao ni wa Naroko. Nwanyita baba wao ndakirira na ha guka wao ndakirira na ha nikio aheanite mugunda wake wa mbere Murio Kenyatta ri aheirwo mugunda na niho wahu ari mutumia wake wa mbere akoragwo haha ri nana. Nwanyita ka history kau ru Gikuyu gikite kia mwena na kia mwena uri ati Gikuyu original Mugikuyu original ungirehe blueprint ya bururi na rehe blueprint ya Ngai ni wa Murang'a na nikio Mugikuyu wa Murang'a athire kurugama Renjiri agitunyo gite kia Renjiko matibagioka akiuragwo ona ndindi gutire kundu gia guthie mata address kihumo kia thina tondu kiria turabatara muno ku address ni kihumo gia thina kiria kigiragia Mugikuyu acokerio thamaki wake we mereri ngwiciria tukurikiriria hau no tutanarikia wega ngomenyithie ngwiciria tugioka hindi ingi tukaria horo wa magongona ma Mugikuyu either mwena wa Ukristiano na gutire magongona tofauti magongona matuikaga tofauti ni undu wa tribe yaku nwanyita magongona maya mothe wonaga ri taru eke nguhe no thi weke research ugoka wekete research yo kanitha ciothe cia mbere cia muthungu ciothe ciakirwo haria hena mugumo ugethi ha Kiambu ni hari kanitha wa ACK wetagwo kanitha wa muthungu nwanyita kanitha wa muthungu we hani we we haha Ndumbe etehe Kiambu before kijeta Kiambu hetagwo ithia coka thutha thia mbere Thindegwa wina hau Thindegwa wetagwo kanitha wa muthungu thiini compound hena mugumo tondu hau niho athuri mathinjagira makire niki hau mugumo-ini thie Thogoto thiini wa Thogoto thiini kwina mugumo makire niki mugumo ici uthie na guku kanitha wetagwo wa Catholic kwa matiba wetagwo ate kuria matibakite na kuu Nyandimuru na kuu kuria akite kwina kanitha wiko wa Catholic the oldest kuria thiri cia Catholic ciothe cihithitwo wakitwo mugumo-ini uguo mundu ri ni ahotire guka na ake identify Mugikuyu ni wa ina Ngai na agiaka kigongona giake haria hena kigongona kia Mugikuyu nigetha etanio na kigongona kia Mugikuyu ndungithie territory ya andu angi uthi wake kigongona giaku territory no nginya wiiguithanie na kigongona giaku nigetha magwitikire. Wow. Mundu angenda kwarariria nawe taringi ararigwo aposto ngumurutako njitagwo Ndura wa Ruingi Ndura wa Ruingi ni muhonoku na ndi Mugikuyu muhonoku nwanyita Gikuyu kiu giakwa ndi Mugikuyu Mukristiano nyambagia na Ugikuyu nigetha nduike Mukristiano tondu Ukristiano ni kureho wareho no ti wa ngoma ni wa Ngai. Ndura akoragwo nyumba-ini etagwo Coffee Plaza niko ndutagira utungata wakwa ningoragwo na kanitha etagwo Crusaders for Christ kana the Synagogue na nituri na gikundi kingi kinene muno kirathiuruka bururi-ini turari haria Jakaranda
na kundu gwitũ harĩa archive nĩ kana nĩ ũkũmekerera mbica icio mone mũcemanio ũrĩa tũrarĩ naguo wa kwaria thayũ turathiũrũrũka Kenya tukihunjagia thayũ tukiraga andũ nĩkĩĩ tũcokerere thayũ wa Ngai na tukare tũrĩ ciana ciendanĩte na Gĩkũyũ. It is not about Gachagua, it is not about Uhuru, it is not about you kana niĩ. It's about kwĩmatha kwĩyetha na gũcaria doctrine itũ na gũcaria mũri witũ nigetha tuhote kũrũgama na mũri witũ tuhote kwĩrũgamia na twarũgama tũrĩ Gĩkũyũ nĩ tũkũrũgamia Africa na nĩ tũkũrũgamia thĩ ng'ima. Ithuĩ nĩ ithuĩ thuna ya ũthamaki wa thĩ ĩno. Thank you. Asante sana. Namba yakwa nĩ 0722 239 555 0722 239 555. Ũngĩhũrĩra nĩ ngũkena na namba ĩyo bado nĩ ĩkoragwo na nĩ ndathire gwa Safaricom na kama kimikira M-Pesa uguo nĩ hage mbeca ũngĩkĩra rĩ nĩ cigũka na namba ĩyo nĩ ngwĩkĩra hau screen-inĩ nĩgetha hakorwo hena raithi we mwĩroreri ũngĩenda kwaranĩria na Apostle na njĩra o yothe nĩ ngwĩkĩra namba ĩyo hau screen-inĩ nĩgetha akorwo hena ũhũthũ mũndũ kũmĩoya hau no menya kegwĩkia njera ta mahe promise tamahe ndiramo promise atiriri ndiretie ingi tureka ni turikaga kana ni turikaga once per week once per week ni mwaigua kandi no ingikora togwirorite mukameruta irima eta ugo mundutite na mukanjira coka ku yes gucokerie ngatho mwiroreri witu na nguhoya o ringi we werorera video nginya hau yakinya na nduri subscribe gakoya subscribe na uhinye notification bell nigetha tuki-upload video ugakorwo wa mbere na kurora o haria hothe werorera make sure ni wa subscribe na uhinye notification bell ĩyo na nĩ wega ngũmenyithie gũkũ tũrĩ nĩ kũrĩa mũndũ gwĩtwo Apostle Ndũra atungataga na nĩ tũrĩthiaga na mbere na kwaranĩria nake kaingĩ na kaingĩ koguo mwĩroreri angĩkorwo wĩna kĩũria o gĩothe andĩka hau comment section nĩ tũgũka haha na tũcokie na ndĩmũcokerie ngatho o rĩngĩ Ngai amũrathime mũno makĩria nginya ihinda rĩu rĩngĩ bye bye niĩ ngetwo Timo Castro.